Rĩrĩ mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa morire na angĩ magĩkua mwaka mũhĩtũku ĩtanyĩtwo kũhanĩka gatatũ ga kiumia gĩkĩ, rũhonge rwa borithi nĩ rũmwe rũkoretwo rũmũrĩkĩtwo nĩ kwagarara ihoto cia arũrũngani. Ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rũrũ na wa mbere gũtiga wĩra thutha wa mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku arĩ mũnene wa borithi Japheth Koome na kũrĩa ningĩ abithaa angĩ a ngathĩ cia igũrũ mekorire magoti-inĩ magĩcokia ciũria cia mbeũ njĩthĩ arĩa morĩte kana hihi gũkua marĩ moko-inĩ ma borithi. IPOA is dedicated to conducting investigations with impartiality as we deliver our mandate to hold the police accountable and working towards the attainment of Article 244 of the Constitution of Kenya, which requires the highest standards of discipline and professionalism from the police force. We are not relenting in the pressure on IPOA because there are several cases from last year that have not been investigated to fruition. Even now, we continue to raise the lapses that we see in terms of the investigation, the people they are not calling, the people they are not reaching out to. Rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ya IPOA rũkoretwo rũgĩũkĩrĩrwo nĩ kwaga gwĩka ũthuthuria wa naihenya kuona nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ na matarĩ mona kĩhoto kĩao. Technically speaking, mũthigari nĩ constitutional office holder ena gĩturwa kĩu tondũ nĩ kũri ta mũndũ wĩra wa wĩra wa gĩgatiba. Koguo hĩndĩ yothe araruta wĩra wake na hĩndĩ Inspector General araruta wĩra wake, magĩrĩirwo makorwo makĩruta wĩra within the confines cia gatiba. No maũndũ marĩa tuonire kuma mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ maugire nĩ kũrũrũngana nĩ ũndũ wa wongerereku wa magoti, thigari na thirikari ĩno nĩ participate na njĩra ĩmwe nene mũno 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 thĩinĩ wa ũragani, andũ kũnyitwo maka disappear. Gĩko kĩa ica ikuhĩ thutha wa mwandĩki wa nenda Albert Ojwang gũkuĩra moko-inĩ ma borithi ũndũ ũmwe na kũrathwo kwa Boniface Kariuki mwendia wa tũrembeko hingo ya mĩrũrũngano kiumia kĩhĩtũku gĩthiĩte na mbere na gũtumũra ciũria cia kwagararwo kwa ihoto cia ũmũndũ mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya mbere. Nĩ tũra need an authority kana independent authority ya gũkorwo ĩkĩ oversight kana ĩkĩrora mĩtugo, gũthũrima mĩtugo ya borithi hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra wao. Na hĩndĩ ĩrĩa tuona atĩ ona andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio matirahota kũmathũrima, kuma hĩndĩ ĩrĩa commission yathondekirwo nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yahota gũtũhe a comprehensive course of action ya andũ arĩa mathurumire ihoto cia ũmũndũ mwaka mũthiru. Na noguo nginya thaa ici kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere na ũragani ũrathiĩ na mbere na tũraigua makiuga ũndũ. So twĩna thĩna mũnene ta bũrũri, tũra need an empowered IPOA, tũra need ikundi cia ũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ cikorwo ci very aggressive. Kũringana na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ RSK, maugĩte riboti cia ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ cibatiĩ kũhũthĩrwo gũthitanga abithaa arĩa maragarara watho. Ũgĩthiĩ handũ kũrũrũngana mũgathiĩ mwĩ gĩkundi, mũgĩthiĩ handũ ũga ensure nĩ wĩna kamera nginya mũciĩ gwaku, okorwo wĩna ngari ũgekĩra dash cam, nĩgetha ũka record maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ ĩronekana tũraikara in a very unsafe space. Na andũ arĩa mararehe maũndũ maya ma insecurity ti angĩ ta atĩ nĩ thigari iria ciĩhoketwo cikorwo cikĩrehe security. Koguo Inspector General of Police no mũhaka atuĩke very firm. Mbeũ njĩthĩ arĩa mekorete mĩrũrũngano-inĩ gũkĩrĩ ũguo nĩ monetio bata wa kũmenya kĩhoto kĩao kuona aingĩ mekoraga moko-inĩ moru ma borithi matekũmenya ikinya rĩrĩa mabatiĩ kuoya. The leadership of the National Police Service and the Inspector General of Police are aware that the court ordered that no police officer should come to the street covering their faces or using any means to cover their identity. The court also directed that they must identify themselves. Mothe kenda wa 10 atongoria nĩ morĩtio kwaga gũcogera mbeũ njĩthĩ thutha wa gĩkundi kĩa nyanake ciĩthaĩte na mĩũthĩ kuonekana cigĩthararia mĩrũrũngano ya thayũ kiumia kĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimũ Joseph.